Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũcerete taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũrutani wa mahenya ũĩkaine ta Beatrice Warĩndĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu tũrakora coach Beatrice Warĩndĩ na gĩkundi kĩa ateng'eri magĩthiĩ na mbere na gwĩka meharĩrĩria matiganĩte ma kũnogora mwĩrĩ. Five. Nĩ wĩra ambĩrĩirie kũruta thutha wa kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka mũteng'eri ngũthi gũthingithio nĩ nguraro ĩrĩa yatũmire aume kĩharo-inĩ kĩa ũteng'eri. Ngĩthoma through AK, Kenya Athletic, makĩhe mathomo ma gũtuĩka coach na nĩ ngeretie gũthiĩ nginya irathi ingĩ na ngakorwo ndĩ mũhĩtũku gũkorwo ngĩruta andũ gũteng'era, ngĩenda kĩoneki kĩao kana career yao ya gũteng'era ĩkinyanĩre harĩa Ngai angĩenda ĩkinyanĩre. Ihinda-inĩ rĩrĩa arĩ mũteng'eri nĩ ahĩtũkĩire na akĩmenya wega mĩnyamaro ĩrĩa ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria mahĩtũkagĩra o makĩgeria gwetha mĩaramano ya kuonania na kũgacĩra kumana na kĩheo kĩa ũteng'eri. Nĩ nyendaga gũ focus mũno na mwana wa kairĩtu tondũ nĩ akinyaga handũ arĩ cukuru akorĩra hau gatagatĩ-inĩ, nĩkĩo ndonire nĩ wega ndigateanĩrie sport tondũ nĩ ndarutwo thĩinĩ wa sport nĩ ũndũ wa injury ngĩcoka gĩthomo-inĩ na ngĩkorwo ngĩhĩtimu gũkorwo ndĩ mwarimũ wa ateng'eri na nĩ ndĩrageria juu chini kũmahe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na mataro marĩa magĩrĩire ta mũciari tondũ ndĩ mũciari onaniĩ. Beatrice aratarĩria ũrĩa agĩaga na kũiganĩra rĩrĩa arĩa mahĩtũkĩire moko-inĩ make matacũkia ikinya mahenya-inĩ tondũ amwe ao amamũkagĩra ona matakũranĩte ũhoti wao. Na mũno nĩ thiaga macukuru-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mena macindano ma macukuru, ngageria gũcaria talent ĩyo, kĩheo kĩu gĩkomereirio, mwana ena kĩheo no gĩtironekana, nĩgetha ũmũnyite guoko nĩgetha akinyanĩre, na akiuga nĩ akinye secondary rĩ, nĩ ahingũka maitho, akiuga nĩ arĩkie secondary rĩ, nĩ ambĩtie nginya kũwakilisha bũrũri, nĩ ambĩtie gũkorwo agĩcaina. Na ngona training ĩrĩa ndĩramahe rĩ, at least nĩ ĩramateithia, nĩ ĩramateithia gũkorwo atĩrĩ, mũndũ no auma kĩwango gĩkĩ agathiĩ kĩwango kĩngĩ kũringana na ihenya rĩake. Na juzi mathako marĩa marathirire ma secondary schools, ndĩrĩ na mũteng'eri ũrakinyĩte nationals iria cirarĩ Machakos, na nĩ ara perform ire no arokire namba 8, no kũu nĩ gũkũngũĩra gwakwa kũnene mũno tondũ ciana icio cia secondary rĩ, gũtirĩ ũrĩ wakinya ona cukuru ĩrĩa mathomagĩra agakinya kĩwango gĩa gũkinya nationals, na rita rĩrĩ nĩ tũrageretie. Wĩtĩkĩre kũigua ruo nĩgetha ũ perform, ĩ tiguo? No pain no gain. Ona akĩmahe mathomo ma kũgacĩra ta ateng'eri, Beatrice aihũragia mathenya maingĩ mũtũrĩre-inĩ wa arĩa othe marĩ rungu rwake, nĩguo rĩrĩa marateng'era meciria mao makoragwo marongoreirie ihenya-inĩ. Ũhoro wa gũteng'era rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mwĩrĩ wothe wa mũndũ, tondũ no nginya ũ focus na ũkorwo na lengo, na no nginya mind ciaku cikorwo ciĩ sober, nĩgetha ũhote kũ perform maũndũ macio ũrenda gwĩka. No nginya ũkorwo wĩ sober, no nginya meciria maku makorwo me sawa. Sometime ona nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ kana ndĩ coach, kana ndĩ mũciari, kana ndĩ mũrata harĩo, tondũ mokaga manjuhĩrĩire, mokaga marenda gũkorwo hakuhĩ naniĩ, tondũ nĩ tũkoretwo na ihinda rĩritũ hau mbere ithuĩ tũgĩ train, wakoraga kambĩ nyingĩ nĩ cira train rwo nĩ coach mwanaume, na nĩ gũkoretwo na harassment kadhaa, ũgakora mwana wa mũirĩtu nĩ aremwo nĩ gũteng'era nĩ gũkorwo nĩ ara harass irwo, kana ndararorwo wega thĩinĩ wa kambĩ, ũgakora nĩ akinya gũkorwo atĩ mwana ũcio nĩ araritũhire, na ti wendo wa mũciari kana wendo wa bũrũri mwana gũkorwo e kambĩ na nĩ aritũha. Koguo rĩrĩa makora ona mũciari akĩrehe mwana wake, tondũ no nginya mwana arehwo nĩ mũciari agĩũka kũriboti kambĩ, oka akora nĩ coach nĩ mũtumia, macokaga mũciĩ mena gĩkeno makamenya nĩ matiga mwana moko-inĩ mega, mostly mwana wa kairĩtu. Ona ũtarani wa kweherania ateng'eri na mĩtugo ĩngĩtũma iroto ciao ithinĩkane, no Beatrice ũmaheaga. Tũkemenyerera ona rĩrĩa wakorwo wĩ mũrwaru rĩ, ũkageria kũepukana kĩ? Kũepukana kũgũra ndawa over counter, ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ũgathiĩ thibitarĩ direct nĩgetha ũkandĩkĩrwo, na ũkauga, wathiĩ thibitarĩ ũkauga niĩ ndĩ mũteng'eri ĩ, na kũrĩ ndawa tũtahũthagĩra. Eheanĩte gũtuĩka kĩmũrĩ gĩa gũtongoria arĩa marenda gũkinyanĩria matanya ma gũtuĩka ateng'eri ngũthi, akĩhũthĩra gĩthomo kĩrĩa athomire arĩ mũteng'eri na kĩrĩa ongereire nĩguo atuĩke coach. Matanya makwa nĩ gũkorwo nĩ ngũgeria mũno gũkorwo ngĩteithĩrĩria ateng'eri arĩa ndĩ nao makinyanĩre nginya level ĩyo, level ya kĩmabũrũri nĩgetha mamenyekane, tondũ haha nĩho chance, haha ndĩmĩtaga tuta, tondũ mwana ũyũ ndoĩ kĩndũ, ndoĩ nĩ ihenya rĩrĩkũ angĩteng'era, nĩwe ũmenye kĩrĩa agũteng'era kũringana na hinya wake ũrĩa ũramuona agĩ train. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atumia aingĩ merutĩre arĩa matuĩkĩte retired ya gũteng'era na marĩ o kũu mĩciĩ-inĩ moke mahe athaki angĩ kĩrĩa mathomire o nĩgetha makorwo marĩ better gũkĩra o. Tondũ wendo witũ nĩ gũkorwo mũndũ atuĩke, mũteng'eri atuĩke better kũrĩ niĩ na nĩgetha at least bũrũri witũ na thĩ yothe yone nĩ tũraruta wĩra mwega wa gũteng'era. Na ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Beatrice Warĩndĩ, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.